Timu ya bũrũri ya mũthako wa mũbira wa moko mwena wa arũme mũthenya wa ũmũthĩ nĩmaikio nja thĩinĩ wa mbĩtĩka iria cirathiaga na mbere cia gĩtarũ kĩa Afrika ya irathĩro. Timu ĩno ya bũrũri makorwo magĩtamũrwo nĩ timu ya bũrũri wa Rwanda na seti ciothe ithatũ, ya mbere magĩtamũrwo na pointi 26 kwa 24, 25 kwa 23 na ya gatatũ matamũrwo na 26 kwa 24. Rwanda megũtongoragio nĩ Nyabara Paul Bitok na ũrĩa ningĩ nĩ mũthaki wa tene wa timu ya bũrũri wa Kenya na kũrĩa Rwanda maigĩtwo namba ithathatũ mbere ya gũka mbĩtĩka-inĩ icio. Rĩu timu ĩno nĩmakorwo magĩikio nja thĩinĩ wa mbĩtĩka ici na kwaga mweke wa gũthaka mbĩtĩka cia gĩtarũ kĩa Afrika iria itanyĩtwo gũthakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Morocco mweri-inĩ wa kanana. Rĩu imwana ici cia kocha Moses Eporoto megũkorwo makĩmũrĩka mbĩtĩka ingĩ kuona kĩroto kĩao gĩa gũthaka mbĩtĩka cia All African Games nĩ gĩakorwo gĩgĩkinya mũthia ona thengia wa gũthaka mbĩtĩka yao ya mũico mũthenya wa rũciũ na timu ya bũrũri wa Egypt. Handũ-inĩ ha Kameme TV haro-inĩ njĩtagwo Kuria wa Gĩcimũ.